Nĩ nja wa ciikaro cia mbunge ya bũrũri barabara-inĩ ya City Hall gũkũ Nairobi, na mathaa-inĩ ma thaa 5 cia mĩaraho, kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Kenya nĩ gĩkũrĩkĩtie gwĩkinyia kũheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa Kenya, mũtigairĩ Mzee Daniel Toroitich arap Moi. Mĩtaratara mbara nginyo ĩkĩonekana kwambwo nĩ aharĩrĩria a mĩhang'o ĩno kuma mũingĩ kũigwo mĩhari-inĩ kũrekererio marĩ ikundi cia andũ 50 nĩguo maingĩre mbunge-inĩ na kũhũrwo birigiceni mbere ya kũingĩra na mawatho na mĩtaratara ĩgĩthingatwo na kinyi, na kwa mũhiano gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkagĩrio kũingĩra na mĩrigo na ciana citinetĩkĩrio. Akenya matiganĩte nĩ monanirie wendo wao kũrĩ Mzee Moi, amwe magĩkĩra mbaji cirĩ na mbica yake na aingĩ a arĩa maranĩirie na ceceni ya Kameme TV makĩririkana Moi na njĩra itiganĩte. Mũndũ ũyũ nĩ atũtigĩire kiugo kĩmwe kĩa bata mũno, gũkorwo twĩ patriotic, gũkorwo twĩ azalendo. Tũkinyĩtio haha nĩ gũkorwo tũrĩ azalendo, ona kwĩna mathĩna. Bũrũri ũyũ witũ ũkinyĩte haha nĩ gũkorwo tũrĩ patriotic. Ihinda rĩake nĩ augire andũ mahande mĩtĩ, na rĩu ona andũ matihotaga kũhanda mĩtĩ no gũtema matemaga. Iria rĩrĩa rĩaheanagwo hĩndĩ ya Moi rĩkĩonekana gũkorwo arĩ kĩririkano kĩnene harĩ aingĩ a arĩa mekinyirie gũkũ, na angĩ ao makĩũria Akenya aruna ao gwĩtĩkĩra kũrekera Moi marĩa angĩkorwo atatwarithirie wega, makiuga atĩ athanire rĩrĩa bũrũri warĩ na ũritũ wabataraga mũtongoria wĩhandĩte wega. Tuletea maziwa tukakunywa, akaongeza na vitabu. Alafu wakati huo maisha ilikuwa mzuri, mkate wazazi wetu wakituma sisi kwa duka tulikuwa tunanunua mkate shilingi 2 na sumoni. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ mũndũ wothe ũigĩte Moi ngoro-inĩ amuohere, amu ona ũngiuga nĩ waherithirio nĩ Moi gũkũ thĩ, ũcoke ũkue ũtarĩ mũhonoku, ũgakora Moi kũrĩa kĩinia thũmbĩ. Mwĩrĩ wa Moi ũgũkorwo mbunge-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3 na kũrĩa Akenya matanyĩtwo gũthiĩ na mbere na gwĩkinyia kugĩra ũhoro Moi. Na mũthenya wa Jumatatũ, mbunge ya Senate na ya bũrũri oro hamwe na mbunge ya kaunti ya Nairobi nĩ cikagĩa na cikaro cia mwanya nĩguo kũhe gĩtĩo Mzee Moi. Mungu akulaze mahali pema peponi. The Mzee is resting in peace. It's a privilege. I'm humbled. I've seen him. Ngai amũkomie handũ hega na athiĩ kũu athiĩ matu-inĩ atũhoyagĩre tondũ njĩra no ĩyo. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo na kĩambĩrĩria na ndũrĩ mũthia waguo, na thabarĩ ya ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Daniel Moi ĩronekana gũthiĩ ĩrĩkĩrĩire na mĩhang'o ĩrĩa yatinda gũkũ mbunge ĩgũkorwo oro ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa Jumatatũ, naguo mũthĩ wa Jumatano thabarĩ yake ya mũthia ĩrorererie Kabarak kaunti-inĩ ya Nakuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.